Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo ithano kamũhari ka 27 nginya ka 33. Maarĩkia kũmarehe, makĩmarũgamia mbere ya kĩama, nake mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ, Githĩ tũtiamũkaanirie na hinya atĩ mũtikarutane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu? Na rĩu nĩmũiyũrĩtie ũrutani wanyu Jerusalemu guothe. Kaĩ mũkwenda tũcokererũo nĩ thakame ya mũndũ ũcio? Nake Petero na atũmwo acio angĩ magĩcokia atĩrĩ, Ithuĩ no mũhaka twathĩkĩre Ngai gũkĩra gwathĩkĩra andũ. Ngai wa maithe maitũ nĩariũkirie Jesu, ũrĩa mwambire mũtharaba igũrũ mũkĩmũũraga. Nake Ngai nĩamũtũũgĩririe agĩikara mwena wake wa ũrĩo, arĩ mũtongoria na mũhonokania wa gũtũma andũ a Isiraeli merire, moherwo mehia mao. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ aira a ũhoro ũcio, o nake Roho Mũtheru ũrĩa Ngai aaheete arĩa mamwathĩkagĩra nĩ mũira. Nao maigua ũhoro ũcio makĩng'ũrĩka mũno, makĩenda kũũraga atũmwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuuma Thaburi 34. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Nĩndĩcokagĩria Mwathani ngatho hĩndĩ ciothe, ngũtũũra ndĩmũgoocaga. Camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩtharagĩra harĩ we. Icokia, Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua. No nĩareganaga na andũ arĩa mekaga ũũru, nĩguo maarĩkia kuuma gũkũ thĩ mariganĩre biũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu makaĩra Mwathani amateithie, nĩamaiguaga akamaruta mathĩna-inĩ mao mothe. Icokia, Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua. Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa makuĩte ngoro, na nĩahonokagia arĩa mwĩhoko wao ũthirĩte. Mũndũ ũrĩa mũthingu nĩatũnganaga na mathĩna maingĩ, no rĩrĩ, Mwathani nĩamũhonokagia kuuma harĩ mo mothe. Icokia, Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Jesu akĩũria Tomasi atĩrĩ, Wetĩkia tondũ nĩ wanyona? Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa metĩkagia o na matonete. Aleluya, Aleluya. Ma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 3:31 nginya 36. Ũrĩa uumaga igũrũ e igũrũ rĩa arĩa angĩ othe, ũrĩa wa kuuma thĩ nĩ wa thĩ, na aragia o maũndũ ma thĩ, no ũrĩa uumaga igũrũ e igũrũ rĩa arĩa angĩ othe. Ũcio aheanaga ũhoro wa maũndũ marĩa onete na akaigua, na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra ũhoro wake. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtĩkagĩra ũhoro wake nĩekĩraga ũira atĩ Ngai nĩ wa ma. Ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Ngai aheanaga ũhoro wa Ngai, nĩ amu Ngai akoragwo amũiyũrĩtie Roho wake. Ithe nĩendete Mũriũ na nĩamũnengerete maũndũ mothe. Ũrĩa wĩtĩkĩtie Mũriũ e na muoyo wa tene na tene, no ũrĩa ũtamwathĩkagĩra ndakagĩa na muoyo, na marakara ma Ngai marĩkoragwo igũrũ rĩake. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia wee Kristo. Petero na arutwo acio angĩ a Yesu nĩ mekorire handũ haceke tondũ nĩ magirĩtio kũhunjia ũhoro wa Kristo mũriũku, no o magĩthiĩ na mbere matarĩ na guoya. Petero oiga atĩ megwathĩkĩra Ngai no ti mũndũ. Nĩ maarĩkĩtie kũmenya atĩ Gwathĩkĩra Ngai kwĩ umithio tondũ gũtwaragĩrĩra mũndũ muoyo-inĩ. Na makĩhunjia ũhoro wa Kristo, mendaga andũ mamenye na metĩkie atĩ Yesu oimĩte kwĩ Ngai, na kũgĩa ngwatanĩro nake nĩ kũingĩra ũtũũro-inĩ wa Ngai. Gwĩtĩkia Yesu Kristo nĩ gwĩtĩkia ciugo cia Ngai Ithe. Nĩ kĩĩ kĩngĩ tũngĩkorwo tũgĩetha? Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.